Wĩhokage o Mwathani o we wiki. Rĩrĩa maũndũ mahiũha-rĩ, ũgwĩka atĩa? Wĩhokage o Mwathani hĩndĩ ciothe, na nĩnjũĩ ti hahũthũ ona hanini. Kwoguo-rĩ, ũgwĩka atĩa rĩrĩa Ngai atareka ũrĩa ũrenda? Mwĩrage Ngai nĩnjũĩ atĩ ndũrĩ hĩndĩ ũngĩka ũndũ ona ũrĩkũ atangĩkorwo ũreka ũndũ ũcio wĩ wa kũndeithia. Tondũ arauga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Roma 8:28, ningĩ nĩtũĩ atĩ maũndũ mothe nĩmathiaga wega harĩ arĩa mendete Ngai, o arĩa eĩtĩire kũringana na ũrĩa we endete. Na ũkĩmwĩre atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani ndirĩ haha nawe nĩguo ngĩe na kĩrĩa ndĩrenda, no ndĩ haha nĩ ũndũ wa ũrĩa we Mwathani ũrenda. Rũgamaga na kiugo gĩkwarĩrĩrie. Gũthiaga atĩrĩrĩ, wĩna ũndũ ũreciria, no ũkoya ũndũ ũyũ ũtarĩ wa ma, na ũndũ ũyũ ũgakũrehere kwĩigua na ũgeka ũndũ kũringana na ũrĩa ũreigua. Angĩkorwo rĩciria rĩaku rĩa mbere nĩ rĩega, rĩrĩa rĩgũgũkenia kana rĩa ma, rĩgakũrehera kwĩigua ũkenete, no rĩrĩa rĩciria rĩrĩ rĩtarĩ rĩega, rĩgatuĩka nĩ rĩa gũkũraga ngoro, kwĩigua wĩna kĩeha na gũtukanĩrwo, ũkaga kũigua wega na ciĩko itarĩ njega ikarũmĩrĩra. Ta kĩrekei twĩyũrie atĩrĩrĩ, tũkwĩrigĩrĩria atĩa meciria-inĩ maitũ? Ũndũ ũyũ mwega wa kũgiria meciria maitũ macenjie nĩ ũrĩkũ? Kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩgũteithia mũtũrĩre-inĩ waku. Ta reke tũrore maũndũ marĩa mandĩke makoniĩ ũhoro ũyũ. Ũhoro ũrĩa ũngĩtũgũithia nĩ kũgeria kwĩhoka meciria maitũ na hinya witũ. We mwene ũkanoga na ũkorwo nĩ hinya na ũkaremererwo. Akorinitho wa kerĩ 12:9. Nake akĩnjĩra atĩrĩ, wega wakwa nĩũkũiganĩte, tondũ hinya wakwa nĩwonekaga harĩa hatarĩ na hinya. Kwoguo nĩngwĩraha ndĩ na gĩkeno nĩ ũndũ wakwa kwaga hinya, nĩguo hinya wa Kristũ ũikarage thĩinĩ wakwa. No ũngĩkĩrehe ũnyinyi wa hinya waku he Mwathani, na nĩwe wĩna ũtugi, nĩũkuona mawega. Tũtiagĩrĩire, ona meciria maitũ mũtũrĩre-inĩ itũ ndĩagĩrĩire, no ũtugi wa Jesũ nĩũtũiganĩte. Tiga kũruta wĩra ũtangĩhota, mũnengere agũteithie. Peter wa mbere 5:7. Rekagĩrĩriai Ngai maũndũ mothe marĩa mamũthĩnagia, nĩ tondũ nĩarĩmũrũmbũyagia. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũkua mĩrigo tũrĩ ithuiki. Ũtugi nĩguo ũtũteithagia gũkua mĩrigo, na nĩtwagĩrĩirwo nĩ kũrũa na meciria maitũ rĩrĩa marauma nja ya ũhoro. Aefeso 6:17-18. Rekei ũhonokio naguo ũtuĩke ngũbia ya kũgitĩra mũtwe, nakĩo kiugo kĩa Ngai gĩtuĩke rũhiũ rwa njora rwa kĩĩroho rũrĩa mũrĩĩohaga. Ĩkagai maũndũ macio mothe mũkĩhoyaga, mũgĩthaithaga Ngai amũteithie. Hoyagai hĩndĩ o yothe o ta ũrĩa Roho arĩmũtongoragia. Nĩ ũndũ ũcio, ikaragai hĩndĩ ciothe mwĩiguĩte na mũtikanakue ngoro. Hoyagĩrai andũ othe a Ngai hingo ciothe. Ibungo ici cia gũthima meciria maitũ nĩcio igũtũma tũnyite matharaita maitũ ma mbaara na tũrie Roho Mũtheru atũteithie tondũ nĩwe mũtũteithia. Gũthoma, kũhoya, kũina nyĩmbo cia Ngai ona kũigua kiugo nĩ ũndũ wa bata tondũ Roho aikaraga kũrĩ arĩa metĩkĩtie kiugo kĩa Ngai. Kiugo kĩa Ngai nĩ ũma. Bibilia noyo ĩngĩtuonereria njĩra ya ũma. Johana 17:7. Rĩu nĩmamenyete atĩ maũndũ mothe marĩa waheire moimaga kũrĩ we. Maũndũ marĩa twĩciragia rĩmwe matikoragwo marĩ ma ma, na hĩndĩ ĩyo ũkarũa na kiugo kĩa Ngai. O ũrĩa ũĩ ũhoro wa ibuku rĩrĩ itheru, noguo arĩ raithi gũtaũkĩrwo. Aroma 12:2. Tigagai gwĩkaga maũndũ marĩa mekagwo nĩ andũ a thĩ. Rekei Ngai agarũre mwĩcirĩrie-inĩ wanyu, nĩgetha mũhotage kũmenya wendi wake, nĩguo mũhotage gũkũũrana maũndũ marĩa mega, marĩa mamũkenagia na makinyanĩru. Ona angĩkorwo ndũĩ gũthoma, gũthikĩrĩria kiugo kĩa Ngai, gũthikĩrĩria nyĩmbo ikĩinwo ona kũina nacio cia Ngai nĩ ũteithio mũnene. Akorinitho wa kerĩ 10:5. Na tũkanina kĩndũ o gĩothe kĩrĩa gĩtũũgagĩrio na mwĩtĩĩo wa kũhĩnga wega wa Ngai, na tũgataha meciria mothe tũkamatua ma gwathĩkĩra Kristũ. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ ũngĩgũteithia tiga gũthiĩ na mbere na kwĩrutanĩria ũndũ-inĩ ũyũ, tondũ kiugo kĩa Ngai nokĩo kĩngĩgũcenjia meciria-inĩ maku mũtũrĩre-inĩ ũngĩtĩkia atĩ nĩ kĩa ma. Wambĩrĩria rũgendo rũrũ rwa gũcenjia meciria maku, ambĩrĩria na gũtongorio nĩ Ngai, wĩtĩkĩre atĩ ũtugi wake ũgũthambie. Rĩrĩa ũnyihanyihĩirwo, hũthĩra matharaita marĩa ũhetwo, kiugo na mahoya. Wĩhoke Atĩ meciria matarĩ mega marĩa ũngĩkorwo ũgĩciria nĩ ũkũmanyita mĩgwate, ũkorwo wĩ mwena wa Ngai. Gĩa na hinya na ũmĩrĩrie tondũ rĩu wĩna njĩra. Cokagĩra ibungo iria iraria ũru wa ũrĩa meciria maku marakwĩra. O ũrĩa ũraria kiugo kĩa Ngai, noguo thũ ĩretigĩra. Ũria Ngai akũhe ciugo cia gũgũteithia agerete he Roho Mũtheru. Kiugo kĩa Ngai kĩiyũrĩte ũma ya ũrĩa ithuĩ tũtariĩ, na nĩ tũĩ hinya wake ũrĩa ũigana. Hinya wake nĩ mũnene kũrĩ kĩndũ kĩngĩ o gĩothe. Na wahũthĩra kĩrĩa akũhete ũrũe, nĩ ũkũhota meciria macio. Hurũka harĩ we nĩ egũgũteithia. Peter wa mbere 2:9. Kwoguo Mwathani nĩoĩ kũhonokia andũ arĩa marĩ na ũngai kuma magerio-inĩ na kũiga arĩa aganu iherithio-inĩ nginya mũthenya wa ituĩro ũkinye. Ĩ rĩrĩa weigua ũtarĩ na hinya? Afilipo 4:13. Nĩhotaga gwĩka maũndũ mothe nĩ ũndũ wake ũrĩa ũheaga hinya. Ĩ rĩrĩa ũtarona moimĩrĩra? Thaburi 46:5. Ngai arĩ thĩinĩ wa itũũra rĩu, na rĩtikaharaganio o na rĩ. Kĩroko tene nĩrĩo Ngai arĩũkaga kũrĩteithia. Ĩ naguo rĩrĩa ũtarona wagĩrĩire? Thaburi 139:14. Nĩngũkũgooca tondũ nĩũnyũmbĩte na njĩra ya kũmakania na ya kũgegania. Ũrĩa wothe wĩkaga nĩ wa kũgegania mũno, na niĩ mwene nĩnjũĩ ũguo. Ĩ naguo rĩrĩa ũraigua guoya? Thaburi 118:6-7. Mwathani arĩ hamwe na niĩ, ndirĩ ũndũ ingĩtigĩra. Mũndũ-rĩ, nĩ atĩa angĩhota kũnjĩka? Mwathani nĩ ũndeithagia, nĩngeyonera thũ ciakwa ikĩhootwo. Ũyũ nĩguo hinya wa Bibilia na ũrĩa ĩngĩgũteithia meciria-inĩ matagĩrĩire. Mũthikĩrĩria rathimwo, ithuothe twĩ hamwe na ithuothe tũrahoya maũndũ maya tũkorwo namo, nĩ tondũ Ngai ahũthĩrĩte roho wake nowe ũngĩtũkinyanĩria wendo wake. Hatirĩ wagĩrĩire thĩinĩ witũ na meciria maya matũkagĩra ithuothe. Ngai akũrathime na mahunjio maya magũteithie. Thayũ, thayũ, thayũ. Ameni.